nĩ rĩmwe rĩa marũa marĩa makoretwo makĩriunga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩkĩmũrĩka mũini wĩ gatũ Gĩkũyũ-inĩ Samuel Ndirangu Mũchoki akĩandĩkĩrwo mahĩtia ma kwaga gũcoka wĩra thutha wa kũheo rũtha. Kũringana na marũa maya, Samidoh agĩrĩirwo gũcoka wĩra tarĩki 27/5 mwaka wa 2025 thutha wa gũtwarwo Gilgil eta abitha wa kũhĩtana na aici a mahiũ kuma wabici-inĩ nene cia maabitha borithi mũciĩ mũnene wa Nairobi. Oho nĩ ũndũ wa gũtiganĩria wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 10, irũa rĩrĩ rĩthiĩte na mbere na gũtarĩria mũcara wake ũrũgamio na kũrĩa ekuoneka aikio ngono. Marũa macio no mendekithĩtie Samidoh oerwo makinya marĩa magĩrĩire na macabithio ngathĩti-inĩ ya maabitha borithi na ndũmĩrĩri inyagio ceceni-inĩ ciothe. No kũringana na irũa rĩrĩa rĩonanĩtio nĩ Samidoh riumĩte wabici ya mũnene wa borithi, rĩonanĩtie Samidoh nĩ ahetwo rũtha rwa gũthiĩ icera bũrũri wa Amerika kuma tarĩki 25 mwaka wa 2025, kuga atĩ ekwagĩrĩirwo gũcoka wĩra ũmũthĩ. Mwaria wa borithi Mũchiri Nyaga nĩ eheranĩtie rũhonge rũu na marũa o mothe, na kũringana nake matikinyĩirwo nĩ ndeto o ciothe ta icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.